Engineer Joseph Sirol ni amenereirie giko giki akiuga ni mahorete riboti sessionini ya borithi ya Kitengela akiuga matigwitikira tharikira taici kuhanikira aruti wa wira. In the recent past we have had a number of cases. There was one in Utange where one wielded a panga against a staff who was on top undertaking his duties. There was also a case in Nyandarua where a member of staff and the CBM were assaulted while undertaking their duties of disconnection due to the fact that the payments had not been undertaken. Justice! We demand justice! We demand... Na ritajira ya kuonania unyitaniri wao aruti wira a kambuni ya KPLC mwena wa Kitengela ni matafanirie mururungano makimenereria mubunge uyu riu makihoya ugitiri makiria hindi iria mari wira-ini wao. Ihinda-inĩ riu maabitha uthuthuria kuma Kitengela ni mayukitie pisto ya mubunge uyu thutha wake kwinengerana sessionini ya borithi ya Kitengela na thutha ucio andikithia ndumiriri na maabitha ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI. Mwena-ini wake muikariri giti wa bodi ya KPLC Judy Masinde augite ona thengia wa president kuga andu aria meikirire thitima mabatie kugathikirwo mita ni Kenya Power handu-ini ha kurengerwo utambia wa thitima no nginyagia mbere nene ukorwo kinyanĩire niguo itigakorwo iri ugwati kuri muingi. His angle is that where people have resorted to self-help, the way out is to have an amicable resolution such that they are metered, so that the company now benefits and the people remain connected to power. However, for us to do that, we have to ensure that the connections are first and foremost safe. What happened yesterday was not just a situation of an illegal connection. It was actually an unsafe connection. So it's not as simple as just slapping a meter to it and regularizing. The Kenya Power Company is committed to providing safe supply to Kenyans. Sirol ni ashakaite kuongerereka gwa ciiko cia utambia wa thitima na njira ya ngungo akiuga ukoretwo ri ugwati munene kuona gukinyeria riu transformer 214 ni ciitwo na gucungereria hathara ya mamilioni ma mbeca akiuga undu uyu ni uhotometie mageria mao ma kugoithia garama ya thitima. Last year we lost 214 units of transformers valued at an average of 800,000 per unit due to overloading from illegal connections and vandalism. If you know somebody who's connecting illegally, maybe they have a whole block of flats and they're not paying for power. You who's putting your tokens are paying for that person to remain connected. And so you have to help us in this fight. Kirifotera Kameme TV ni jetagwo Wagoi wa Muirore. Mufango wa kuhingura muhaka wa Kenya na Somalia ni ukambia kurugamio kumana na tharikira cia itoi cia Al-Shabaab iria ciambiriirie gucokereria guku bururi-ini. Minister wa thiini wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki niwe waniriirie horo uyu akiuga ati thirikari irenda kwamba kung'ethanira na itoi icio niguo mihaka ya hingurwo ndigukorwo iri ugwati kuri muingi wa bururi. Kimani wa Ngojiri na ripoti ino. Mweri-ini wa gatano mwaka uyu thirikari ni yaniriire ati ihinda-ini ria thikũ gatagati ka 30 na 90 ni kuhingura muhaka wa Kenya na Somalia icigo-ini cia Bulahawa na Liboi kaunti-ini ya Mandera undu umwe na mwena wa Raskamboni kaunti-ini ya Lamu. Muhaka uria ukoretwo uhingitwo kwa ihinda ria miaka 12 kuma riria mbiraru cia Kenya ciathire Somalia kung'ethanira na itoi cia gikundi gikirire mukana kia Al-Shabaab. No kuma rianirira riri ria thirikari gikundi giki kia Al-Shabaab ni kianjiriirie kwarahura tharikira guku bururi-ini na ihinda-ini ria mweri umwe muthiru andu matanyihiire 20 ni matete mioyo yao thutha wa tharikira iria cianikite kaunti-ini cia Garissa, Wajir, Mandera na Lamu. Na riu kuringana na minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki, thirikari ikwamba gutiria mufango wa kuhingura muhaka uyu. Hatutarudi nyuma katika huo mpango, tutaendelea, lakini kwa sasa kwa sababu katika mwezi mmoja ama miwili ambayo imepita tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani, tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi
tuwafurushe, alafu tutafungua mipaka yetu. Kindiki ni ahinyĩrĩirie atĩ Kenya nĩ ĩrageria gũtĩa ngirimiti ciothe cia kĩmabũrũri iria cirahutia bũrũri, no ningĩ akĩhinyĩrĩria atĩ ũgitĩri wa Akenya na wĩigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ mĩbango ya thirikari. We are going to roll out a master population register for the people of Kenya, which shall comprise of a number of components. We are going to ensure that our civil registry becomes the first component of the master population register. The second component is going to be all adults who are Kenyan citizens, who have the Kenyan identity card. Minister ũyũ ũrĩa ũkwaragia baratha-inĩ ya kwarĩrĩria ũgitĩri kaunti-inĩ ya Garissa augĩte atĩ amwe ya ethari ngũĩ kuma mabũrũri mangĩ arĩa mahetwo gũikara gũkũ Kenya nĩ makoretwo makĩingĩrania na mĩtugo ya wĩkinaĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie thirikari gũcenjia ĩmwe ya mĩtaratara ya kũramata ethari ngũĩ. It is going to be the responsibility of the government of Kenya to manage and administer a complete database of all refugees in our country. Mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ, President William Ruto nĩanĩrĩire atĩ maabitha mbirarũ arĩa makoretwo Somalia nĩ makwambĩrĩria kweherio kwambĩrĩria mwaka ũkĩte, na mwĩhoko wa atĩ ũhagũku wa ũgitĩri wa rũgongo rwa bũrũri ũrĩa ũkuruhanagio na Al-Shabaab nĩ ũgũkinya mũthia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Andũ atatũ nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ũrĩmi wa bangi mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya rũgongo na Thika. Andũ aya maikĩtio ngono thutha wa maabitha borithi gũkinyĩrwo ũrĩmi wa bangi mũgũnda-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe kũrĩa mahithũkirie bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 1.1 ĩhandĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Bangi ĩno ĩkoretwo ĩgĩkorera mũgũnda-inĩ ũyũ handĩtwo mbembe na kũhandwo rũgiri rwa mĩmera mĩraihu nĩguo kũhithĩrĩra ũrĩmi ũyũ wa bangi. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mathew Ndung'u aratarĩria, bangi ĩno ĩrerĩkana ĩraharagĩrio kwenderio matũũra-inĩ ngũrani ta Maka, Mwangi, Gatũkũyũ na Mwea. Uri kuraya no uhenio ni maitho ati no urimi wa kahua na mbembe urathi na mbere mutamburuko-ini wa mugunda no waingira thiini ugatungwo ni itua cia urimi wa mumera mwikirire mukana wa bangi. Haha ni muhaka-ini wa gicigo kia ũmbunge gĩa Thika na Gatũndũ ya rũgongo na kuingira nginyagia mugunda-ini ũyũ ni makumi ma kilomita na kuona kũrĩ na gĩthĩi gĩa kahũa. Ũkũria wa bangi ndũngĩhota kumenyeka nĩ honge cia wathani wa matũra hatarĩ ũnyitanĩri mwega na mũingĩ. Na sana tunashukuru Matuuraini team yetu vile litansa hiyo information na wakanunua hiyo information na mmoja wao akajitolea akawaonyesha mahali shamba iko. Thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ, borithi mekinyirie mũgũnda-inĩ ũyũ kuona wendia na ũnyui wa bangi ũkoretwo wĩhĩrĩirie matũra-inĩ ma Gatũkũyũ na Mwea, ona thengia mbara nditũ ĩrĩa makoretwo mambĩkĩte ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. We have been able to arrest 3 suspects who are in the farm. They are disguising they were doing other types of farming, maize farming, but in the farm they had some plantations of this cannabis sativa. Kamanda wa borithi Gatũndũ ya rũgongo Ellen Wanjikũ augĩte borithi nĩ mamunyire itina 500 cia bangi iria nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 1.1 thoko-inĩ, akĩheana mũkana mũhiũ wa kũhĩtana na endia bangi. We are very happy to have attained this because this will be one of the achievements in the fight against this drug. This has been the major suppliers in our markets around Gatũkũyũ, Kamwangi area and even Thika town. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa komanda wa borithi Thika Moses Sirma ũrĩa ugĩte borithi nĩ megwakĩrĩria mĩrĩongo matũra-inĩ kũhĩtana na endia bangi o ũndũ ũmwe na kũrangĩra mũgũnda ũyũ nginyagia bangi yothe munyo. This being a multi-agency team, we encourage the both teams to gear up
to arresting all these culprits to ensure Thika is safe. Munini wa County Commissioner Gatũndũ ya Rũgongo Julius Kavita augĩte ũhithũkio ũkinyanĩire thutha wa macibu kũnyitanĩra na mũingĩ harĩ kũheana riboti kũrĩ maabitha a thirikari na mũgũnda ũyũ kũrangĩrwo nginyagia ũthuthurio rĩkĩrĩre. Lakini tumeacha askari huko wakilinda, na hii ni kusema bangi ile ilikuwa huko tumeng'oa, lakini tumeorganize timu yetu na Thika wataenda wasunguke hiyo shamba yote, kwa sababu tunafikiria kuna bangi zingine zimeguswa huko. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa mũndũ kĩũmbe arĩmi a bangi makoretwo mahandĩte mĩmera ĩngĩtarũgĩrĩrwo raihu ĩno ĩrĩ ta njĩra ya kũhitha waganu wao, na andũ atatũ nĩ marathiĩ na mbere na kũhũngwo mahũri kwenjera kũrĩa mendagia bangi ĩno na nĩa manyitanagĩra nao. For the case of the farm ownership, probably perhaps they had some knowledge. They must have some knowledge because the whole plantation, you can distinguish between a bang and a coffee plantation or a maize plantation. So it means there's a coordinated arrangement to disguise the plantation as coffee. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndong'o. Tukirie na riboti iyo ndũgaĩtĩkĩre gũthiĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria hamwe na riboti ĩno. Icunjĩ cia mwĩrĩ wa mũndũ ũroragirwo na njĩra ya ũnyamũ mwena wa Mwea kuonekana famĩlĩ ĩmwe ĩkĩyumĩria kuga nĩ ũmwe wao. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue StarTimes decoder madukani kwetu na kwa uzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Your M-Pesa transactions are safe with the Hakikisha menu. As you withdraw money, use Paybill, Lipa na M-Pesa, or send money on your phone's M-Pesa menu, select your preference. And after entering your M-Pesa PIN, select OK. You'll then be prompted to approve or reject the transaction. Respond with yes to send the money or no to stop the transaction. Hakikisha, the safe way to send money. You have been prosecuted of delivering. Kanya ukara mukungu kwa guthira haria mukawa-inĩ rĩ. Nĩko mũirĩtu. Njũng'wa ya mũtheki henjo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumũtwara. Akwegekaga nginya ũkoneka rĩa gĩturi. Kana gũkũ. Gũcoka ũkamakia nginya ngoro. Pole. Hega. O mũthenya wa kerĩ nginyagia wa kana. Niĩ tĩtahĩtia. Tambokire. Kwani unalia? Ngai. Cia ndata ĩmwe na nuthu gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Tugacokereria oro ringi ni ngatho ni unyitaniri waku. Uhoro wa kihani ati andu 8 makuite thutha wa kunyua njohi cia ibango gicigo-ini kia ubunge kia Kuria West county-ini ya Migori, kuria nao angi 8 marathi na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini ngurani county-ini no. Maya mahanikite riri na andu angi eri a family imwe kuma gicigo-ini kia Kihanja county-ini oro ino makuite thutha wa kunyua mai marekwirwo gukorwo na thumu. Wambui wa Njuguna na ripoti ino. Andu 6 kuma kaunti-ini ya Migori ni mekiritwo mukonde gukorwo makuite, eri gatagati-ini ka acio ikuo ciao ikiumana na kunyua mai mari na thumu na angi 4 magikua kumana na kunyua njohi ngananie, kuria ningi 12 marathie na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini itiganite kaunti-ini ino. Kuringana na ikari ni ati thutha wa acio 12 kuhinda njohi marambiriirie kuremwo ni kwaria, thina wa kuhuhia o undu umwe na kugumirwo ni thina wa maitho. Pia huyo mama amekufa ni mama ambaye anauzanga hiyo pombe, ni mmoja wao. Sasa nibania kwamba huyu mama alienda akarangua kwa mtu mwingine hiyo pombe, ndio maana hata hakujua kwamba kuna sumu. Mbio hawasikii, lakini sasa mambo ikitokea kama hii saa hii ndio kila mtu anaanza kujuta. Na vile walisema majuto ni mchukuu, wanachukua hongo mpaka na siku za kuchukua hela wanajua. Siku ni tarehe 15, tarehe 30. Wanachukua vya wanaondoka, lakini pombe zinazotengenezwa zinaleta maafa makubwa sana. Maya mahanikite riri ripoti ya thibitari yonanitie andu 5 a family imwe nio maranyuire mai mari na thumu, kuria marambiriirie kuharwo undu umwe na gutahika, na thutha wa kuhanyukio thibitari wa Kihenja eri marakua makiamukira urigiti. Natapika ninahara mpaka nguvu ikaisha, nikasema sasa hapo nimeenda. Family no nirikitie kuhura ripoti session-ini ya borithi riri naguo uthuthuria wa gukurana kiria kingikorwo kiracungiriirie mai gukorwo na thumu wambikitwo. They reported to have consumed omena, but later we realized because when you consume omena, the symptoms should begin at the same time. Yes, so then later when we probed further, we realized that maybe it is true. The water is the one which is contaminated. Sasa sisi kitu imetushangaza na imetushitua. Tumeshituka sehemu ambayo hata tujui tuombe tufanye nini, tuanzie wapi tumalizie wapi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ciega ingi cia mwiri wa mundurume uria uronekanire rũĩ-inĩ rwa Kanaro, Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni cionekete mwena wa Mutithi o Mwea, ni aikari magitaha mai rũĩ-inĩ rwa Kanaro. Ciega ici cionekete thutha wa maabitha rũhonge rwa ũrĩmi wa mai thikimu-inĩ ya Mũcere ya Mwea kuhingĩrĩria mai, rĩrĩ family imwe ĩyumĩrĩtie makiuga mwĩrĩ ũyũ ni wa ũmwe wao na marekwĩra oragĩtwo ni ũndũ wa ciringi 60,000. Ihinda-inĩ riu na kuo mwena wa Kiaritha mundurume umwe ni erutite muoyo na njira ya kwĩita kũrũmĩrĩra ngucanio ya kĩmũciĩ. Itu ria kieha nirigumeire itura ria Mutithi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa aikari kuithukia ciĩga cia mwĩrĩ wa mundurume uria uroragitwo na kurengwo maita meri na gucoka guikio rũĩ-inĩ rwa Kanaro thikimu-inĩ ya Mũcere ya Mwea. Ciĩga ici iria itekuonekanĩte nĩ mũtwe, moko, ũndũ ũmwe na ciĩga ingĩ cia na igũrũ cionekire nĩ aikari magĩtaha maĩ rũĩ-inĩ rwa Kanaro. Muthenya wa ira nĩguo ciĩga cia mbere cia mwĩrĩ ironekanire rũĩ-inĩ rwa Kanaro thikimu-inĩ ya Mũcere ya Mwea, aikari magĩkũmithia kuogereka gwa ciĩko cia andũ kũragwo na gũcoka gũtĩo mwena ũyũ. Tugacoka tukoria atĩrĩ andũ makarutagwo andũ na kũu makaretwo rũĩ andũ makanyuaga thubu. Ĩno nĩ mĩtugo ĩrĩkũ mathirikari mũtingĩrĩre at least rũĩ rũrũ ona rũngĩgĩko kaũndũ kana ona mĩũragano ĩno ĩkĩthire. Tondũ rĩu nĩwona rĩu nĩ mũthuri na nĩ mũthuri wa mũndũ atiga ciana na nginya ndaramenyeka Mwathani Ngai ona ena magigi ona nĩtũrarigwo nĩ atĩa tondũ rĩu arĩa mekurumo nĩmo tũraiguĩra tha. Tũtiĩ kana atereirwo gũkũ kana atereirwo na kũu ona tũtiĩ nĩ wanakũ. Mwathani Ngai, Mwathani mijũragano imũtĩninei mamũtiguanagei Ngai.
Family imwe nĩ yumĩrĩtie makiuga mwĩrĩ nĩ wa ũmwe wao ũrĩa marekwĩra aroragirwo nĩ ũndũ wa ciringi 60,000 iria ararĩ nacio. Gũkũ nĩ tondũ wa maya nĩko tũkoretwo tũgĩetha agire, na rĩu nĩ tũkwĩrĩtwo kĩroko handũ tũkũmenyithĩtio hauma na mwĩrĩ ũkuonagwo, na twathiĩ twakora nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mwena wa nathĩ kuma njohero-inĩ, ũguo tũtinahota gũtabautisha nĩ ũrĩkũ. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ twacoka twamenyithio atĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩronekera gũkũ mũtithi, nikio twĩ gũkũ nĩgetha tũgĩtabautishe kana nĩwe. Tulipata upande wa nusu wa mwili. Ikifika jioni, tangu asubuhi tulikuwa tunatafuta kwenye maji, tukaomba watu wa National Irrigation Authority watuweze kufungia maji. Wakati wa jioni tulifaulu kupata mwili wa mwenda zake, wamechukuliwa wameenda. Kuna familia ambao mpendo wao alikuwa amepotea majuzi, kwa sasa wameenda kutambua mwili wenyewe katika hifadhi za Kerugoya. Nakuo mwena wa Kĩaritha Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ arokire kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita mathaa-inĩ ma thaa 9 cia gũkĩa ũmũthĩ thutha wa kũgĩa na ngucanio ya kĩmũciĩ, ta ũrĩa cibũ wa itũra rĩrĩ Justus Moi aratarĩria. Weekend around thaa 10 ũguo nĩ hũrĩirwo thimũ rero kwĩna mũciĩ wĩna wa mũtumia na mũtumia kwĩna rental house, nĩrĩo ndĩgĩũkire mera kĩnjũke na after gũka ndakora mũtumia na mũtumia akĩnjĩra ũrĩa makorirwo makĩgĩa na haro kana makĩgombana. After that ndakĩmũria gũthire atĩa, anjĩra mũtumia ekũgeretie kũmũhũra na kũmũhũra na kabiũ. Kũringana na ikari arĩa matanenda kuonekana mbica-inĩ, maugĩte mũndũrũme ũyũ nĩ erĩga kũrwo nĩ wĩra wake, na hau nĩho ndũgamano mũciĩ-inĩ ũyũ yambĩrĩirie gatagatĩ gake na mũka nginyagia gũkinya kwĩruta muoyo. Maabitha ũthuthuria DCI nĩ mekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa nĩ wa gũkombora na kuoya mwĩrĩ wa mũtigairĩ o rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩaritha Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Riboti ciake mũno makĩria kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Kĩrĩnyaga. Na rĩu ndĩrenda tũgarũrĩre oro hanini tũingĩre iharo-inĩ citũ, na mũhotani wa njorua maita merĩ wa Olympics Faith Kipyegon niwe mũhotani wa ngoga ya mũthaki mwega wa mweri wa gatandatũ, ngoga ĩrĩa ĩheanagwo nĩ kĩama kĩandĩkia mohoro a mathako Jack ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya LG. Kipyegon atugĩtwo na ngoga ĩno thutha wa kũiga rekondi njerũ ya ihenya rĩa mita 15,000 na mita 5,000 mbĩtĩka-inĩ cia Olympics. Faith Kipyegon niwe mũthaki wa gatatũ kũhota ngerenwa ĩno maita matatũ thutha wa mũthaki Angela Okutoi. Ngoga ĩno ĩheirwo mũthaki ũyũ kambĩ-inĩ ya meharĩria ya Kaptagat kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, agĩcokia ngatho na kuga no egũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria. The June athlete personality of the June month. I'm so grateful and to thank them. This is I think this is my second award. The first one I got LG washing machine. I think more is still in store as we head to the World Championship Budapest, and I hope for the best as I'm traveling for the trials tomorrow in Nairobi, Nyayo, and I hope for the best to defend my title in Budapest and see what's still in store for this year. It's really delightful for us to be here once again, for your hard work, Faith, for us to recognize you, for us as LG, with the partnershp with sports journalists, we are here to just recognize. Riboti ĩyo ya mathako nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu, thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra iria cirĩ thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV iria cikũrũmĩrĩra. Thaa 3 cia hwaĩ-inĩ mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra na Kĩmani wa Ngũnjiri thĩinĩ wa mohoro ma thaa 3 marĩa nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Ngai kwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, hwaĩ-inĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamuca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Mtoto amekula, umempikia nini? Go Moka na Go Monthly. Shinda mamili na Safaricom. Ni wakati wa Go Moka na Go Monthly. Kununua bundles, spin and win. Go Moka na Go Monthly. Na ushinda mamili na Safaricom. Otari wa muciari ni urafatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank mothi kuhitukira 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kung'ethanĩra na mukawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Jungwa ya mutheke hejo. Alright, mnatafarra ya jungwa ya mutheke hejo shesheni ya Kameme TV muthegini wa ruriri umuthi muthenya wa Wednesday atiriki 5 mweri wa July mwaka wa 2023 na nitafarra ya jungwa ya mutheke hejo kama kawaida tukina besha shilingi ngiri imwe na 12 kwi mundu mo by the way na shilingi ngiri 13 ta bonus kuri andu igana kuri andu atatu theni wa pebi number ya 919155 919155 account wekire ritwa haba HABA na sio amount wekire shilingi 29 ugie chance ya kugia besha mwenye wa muthi Friday ya jungwa ya mutheke henjo pebi number 919155 account ritwa haba amount 99 bob tugie besha mwenye wa muthi Friday ya jungwa ya mutheke henjo. Twende kazi. Kwa nasi. Kaya nene.
Aya, idana ikinyu. Nakio rutarege. No nayo. Unaruteria. Oh, kinyani. Unaona kirwecho. Kage tigora nayo hindi. Yale tigore kate. Kana yo kai ko ge kagate. Ora thokoma. Oh, iya mura itinani. Ndio tuli hali ya muda ni makete makire. Ndio shaka ukausiwanga. Lakini nyape ni magari. Waje nikapeleka kwa kasi. Aka kanataka kapelekwa kwa kasi pale kwa butchery. Wakichinja wachinje. Lakini katakuwa hapo kwa gate. Hapo kwa gate. Ndio nikapeleka hapo kwa gate. Njung'wa ya Muthee Hejo. Kuna ndugu yangu sasa ya kwetu. Amesema nipatie majango awekewe supu. Ndugu yako ama ndugu yangu si ndugu. Ndugu. Si ndio hiyo akasema nilete kwa hii, nilete uwekewe supu hapa. Sasa unaniambia si rafiki ndio. Utauliza tu ni ngapi? Wewe unajua. Bana hii ndugu yangu. Ndio hii ndugu yangu. Ako na mabibi wengi. Siko najua kwetu anawanga mabibi wengi. Sasa mmoja ile mdogo wanasugumuza sana. Akamuuliza nikikufa unaweza leta mwingine kwa nyumba yangu? Wakabishana bibi anabishana na bwana. Bwana anasema siwezi. Bibi anamsindikiza, unaweza? Sasa siku yake akasema ninaweza oa na siwezi. Lakini kama nitaoa hawezi kubali, amekataa kukaa kwa nyumba yako ya nyasi. Amekataa. Atakaa wapi? Acha nikwambie, si kukataa, amekataa kukaa kwa nyumba ya nyasi. Hiyo ni kumaanisha huyu bwana yuko na bibi mwingine. Yuko na mpango wa kando. Kwa hivyo sasa mpango wa kando haezi kaa nyumba ya matope, anataka kukaa nyumba mzuri ya mawe. Kama bwana unajua mzee akikufa ndio anajulikana ni wa mabibi ngapi. Huwezi jua kama hajakufa. Ndio naona mwingine neke anatokelezea mwingine anatokelezea. Barabara kako pere. Wewe kuna wengi sana watatokea. Boria. Mama wako. Wewe na igana. Wako. Ati wako watoko wapi? Mai kako pere ya mara. Wewe na igana. Wewe na igana. Nikimoto hika makai. Moto hika na kiasi. Wewe wangedomo. Nini hapa na igana. Aidamo. Wewe ndio. Koko kuweka igana na wote moja. Ona ndio moja marete tona mate kwa wewe hata ndio wengo nduti akana marete. Leo ndiko ndio kabisa ndio kabisa tikai karani tirake. Leta Yusufu. Kila mtu na usubu yake. Madai uko jiteria. Madai Taikaradi. Nare ugoria mukongogori. Chabachi ni atwikira karatathi gako nyitana buria. Chabachi eno ina goro. Ino chabachi ndakora mutu ndakora twautira tu. Indonesia. Mwendo. Ni chairman ndakora. Chairman. Urarega kuginya guthie kuracia gwitu. No ndo amoka oyo waku. Mukana ndo cia honda. Cia honda na mutu murage kusiravia. Uri chairman. Wewe cia honda kana we mwene? Mukana ni wakwa. Kogwa we cia honda kana mwene. Na chairman. Chairman. Kai mukana kai no ragura idochi. Niweka ando. Wewe unatuchanganya. Mukawa ni ya chairman ama ni ya bibi yake Hejo ama ni ya holder ama ni ya Makai. Wewe madai, udio kali ile ng'ombe ciaku. Wewe mukoko. Kiria na gike. Madai oiga pio. Mutumia ke rodrua. Ni akoriha.
hena nyoyo Saka subu. Leo ako yu adu adu ke ni na atire kemenyi. Akemenyi gorie. Yorai guire. Moro agatangi araumire muti iguru. We moro agatangi kobana. Itu kobana. Itu. Akobana na araje muti iguru. Ndawi gwa nduri akiguri. Mwarake chiori. Mwarake munini muno wake na miaka itatu. Itatu. Atena mwaraka munini. Nakura habira muti iguru. Ori. Yore murwa kibeguri yora hachire mena makore muratawe arorio tondu athiire ndio athita kahikaria na kule kwa mwirungu kwa ukiana mwiri wako uriku kwa ndoa yake ana wate wapo yule wapo ikumudha one ewe kwa mteta mohi ndio darake akiheo kinyamuno etagwo caution etagwo love caution love potion Caution nikalia kwa kiti. Caution ni nakaliwa kwa kiti na mweke kwa hiyo hoteli yenu. Sio caution, anasema potion. Sijojo. Ararogo. Aje nora ha brega tome. Muto ya munene wa munywa mai. Munywa mai nekuona. Nduona. Nekuona. Na kwira hari gacubiri. Una mundu na muteithirie ri. Ni makore uyu raigua. Makore ere watiri nduke haice muti uyu. Uhambe muti. Ukigo ni atera ita bere kure gacubiri. Ndego akiuga nyoka bi. Oiruao. Nyoka bi moiruao. Maneno ndio hii. Nadai kwa wena ndo. Mweka nyama ndo ya. Toboa. Leure. Hana na dhufu. Yokuma mchapasi nesikana. Mchapasi ile kitigari cho ino. Nari kwa diatia. No yo. Me mana. Ini. Ndio mchapasi kwa diatia ka pesa siga nari. Ni ngene choko ilia. Leo wewe menyoro wika to chapasi koko na nini? Abuyo. Omani. Ikara ona de pamete dia esto que ya tu para. Es un poco gore. Tu na de nada sapasi. Ya tu ora. Tu na de nada sapasi. Wote hapo tige tu. Tu na de nada sapasi. Sapasi sia katea. Tu na de nada sapasi. Todo sapasi ora mbura ali. Moka odogiona baita. Yogana. Mutirale ora kwagiri. Unalipa. Sapasi na yagiro kuma. Utuna yagiro kuma ke. Ndio jegira magana batata kuma. Ndio ya 650. Sai. Ora. 650 sapasi. No ke gore. Sapasi. Na tuko tige tuwe kate moke ora sapasi di. Murago ora mokwenda. Baba ngira kinyamoto we. Ndio tuwe. Chapati. Yole. Atuka kitaba. Tado kenda mukaodhi na. Mukaodhi na. Mumenya hano homoka. Ndakuriyo nori. Ndakuriyo. No. Tokenda mukaodhi na. Ato ndwari. Wage customer. Taru adwa thitima. Oga kuhudira thitima. Ado cinde kuna faida. Asiana. Haya, kejira terere. Kinga badi za badi. Ile njue. Kana kwa thitima. Ya ngado mamita. Agesoka akari hona ke. Sasa hii sabati. Akari hona bonjira akari hona. Bonjira akari hona ke. Gotigera ka. Tutone kwa kitu kate. Tutakuwa. Oko tutamwedia wapi? Wewe wadu. Mukia kura ido. Sia mwedia wadu. Ndio sia gatwara ku. Nigo loka. Je sia gatwara. Te ukori ere. Nigo no ameka. Abonjira bonjira sia gatwara. Ndio sia nigo to. Haya. Reke ne ruga gakindi tutanta bandari. Akakira akarangira andu mama. Nyama karange ni mwaga kuria. Mugia kuria ri na ni marugeri magugu. Indo bati.
kitu hapa na hatukuli. Watade besa. Hii chapati chapati ndio sio kitu tumanelele. Ona kile gweka ri ni mundu wothe wale andikwo handu ndagitari aneo andika neno nore heiga neno nore mundu wothe wale andikwo magana maya nendete we majagwa 150 we okodia kanda hutania shabasi ya neno nore heiga na neno nore heiga na nenda na kila mahali ni kore ni uko ya kuguri ogo no gwa ndo marakire Kemaka mareka ate Kemaka na gari yake ri ndio na gari jaga muno gari jaga muno gari jaga muno now Kemaka na kendo kitago fish ndio samaki fish Njung'wa ya mutheke hejo. Alright, mnatafarra ya jungwa ya mutheke hejo shesheni ya Kameme TV muthegini wa ruriri umuthi muthenya wa Wednesday atiriki 5 mweri wa July mwaka wa 2023 na nitafarra ya jungwa ya mutheke hejo kama kawaida tukina besha shilingi gigani mwe 12 kwa modo mo by the way na shilingi 13 ta bonus kuri ado igana kuri ado atatu then wa pebi number ya 919155 account wekere letu haba HABA na sio amount wekere shilingi 29 ugie chance ya kugabesha mwanyo wa mode Friday ya jongwa ya mutheki henjo pebi number 919155 account letu haba amount 99 Bob tugebesha mwanyo wa mode Friday ya jongwa ya mutheki henjo tuna kazi Njung'wa ya mutheke hejo. Kwirago rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia bini man mepata kuinua dancehall. Kameme TV tuwekula tafarira ya Jumatatu #Afro Monday #Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nego wakere tukire na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Rirembuka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? #TBT Thursday. Nego wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Kinini kibugudu. Kamna kinini ki.
Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811 *614#. Jungwa ya mutheke hejo. Alright, mnatafarra ya jungwa ya mutheke hejo shesheni ya Kameme TV muthegini wa ruriri umuthi muthenya wa Wednesday atariki 5 mweri wa July mwaka wa 2023 na tafarra ya jungwa ya mutheke hejo kama kawaida tukina besha shilingi gigane mwe na 10 jungwa ya mutheke hejo. No ke matari ira ya ore matigwa na muno na kana kiwe tiga uti muhegete yo muhegete bwana tia no kona ni ara mai himu leo una fiski no ri muthe baba ti ne muthe bari wa mena ikanene omena bouncer nikana kama kino nikanene ikanene no thamaki okuete na ngari ogithiko kunene ndeikagio thiini wa ngari kagate Bahagirio haha mwana isi. Ndikiro ke mwenda ini. Nikwethie ke ora ono hugo ndigathuke. Ora na tiguthuka muno. Kuona itura. Akuba kebu. Kogwa lidhokwa ja. Ndikoragwo ene. Yacha. Hata ninaanga kifanya hivi. Unaona gekago. Ere ekago guori. Etagwo mad fish. Leo ndio itakuwa na ile. Leo ni guru. Ukiwetwa madi. Etagwo madi. Ikaraga ndoro. Ndoro-ine. Ikara ndoro-ine. Leo kemata gora thamaki igiriri. Ukiheria ha mwena-ine. Saigimira. Imwe muno uyu. Imwe muno uyu. Ukawega bu na mutoka wake. Akiraga ndu ndi na indo. Itura bigota kira mata kugura thamaki. Ndi na indo muguaga atia. Kwa ni kuria gwotha maki ukigwa gari agikinya hake ri ukinya hare hake uguo ri muti ugwire utuku ucio gwati ni mufua wa kuruka kemotino wahika no ndo aguthire mundu riu akira atige ngari handu hariku hau athi etha mathanwa na ni wabira. Niguo mateme muti